We gũkũ gũtiraikarĩka Triza na makeup artist nĩ mathiĩ cukuru gũkorwo makĩrora twana twao na karagu. Triza araugĩte she is a single woman na rĩu no eke ũrĩa wothe arenda, na fans ake manjia gwĩcirĩria atĩ agũkuĩte makeup artist wake kuona twana twao na karagu cukuru. Triza akorwo agĩpost caption ĩno akiuga, mkae chini mjue vile mushene ya last year itanifikia, sikuwa na simu lazima tutembee safari moja kũndũ nginyagia Dama. Acokia akiuga ũrĩa wĩna thimũ ya Triza ambe amĩhorie tondũ comeback ciake nĩ moto. Last year nĩrĩo karagu gũtuĩkaga mapostanaga na Carol Kim behind Triza's back gũkũ nenda-inĩ, na Triza ndagĩkoragwo akĩona maya mothe tondũ arĩ housewife na mũthuri wake Karagu nĩaregete kũmũgũrĩra smartphone, na hĩndĩ o ĩyo nĩrĩo gũtuĩkaga Karagu mathiaga na kana agatũma Carol Kim cukuru gwa ciana ciao tondũ Karagu ndendaga Triza athiĩ cukuru tondũ akĩrĩ mũchapu mũno, na rĩu ta comeback kũrĩ maũndũ macio mothe. Triza ekĩra caption ĩno agĩcinũra Karagu, acoka apost mbica ĩno arĩ cukuru kwa Mũraya Junior kũrĩa andĩkana auga kahĩĩ gake Emmanuel kamwĩra ahana kairĩtu kanini rĩrĩa agũthiĩte cukuru kwao gũgacerera, na Triza apost mbica ĩno akĩonania ũrĩa kahĩĩ gake gagũkenete gakĩmwona cukuru kwao, na hau nĩho thĩinĩ wa comment section andũ mamũria kana hihi agũthiĩte cukuru wika kana mauma na makeup artist wake. Dama acoka oria Triza kadem gake karoria atia kana karauga atia akenete mũno, akiuga Mũraya ame notice mabega iko fine wine. Ciana cia Triza na Karagu ithomagĩra international school, na Triza nĩagiragio gũthiĩ gũcicerera atĩ tondũ ti mũthaka ta Carol Kim, na nĩkĩo apost mbica ici teno agũpostĩte before athiĩte cukuru akiuga happy Saturday dear ones, na Mike makeup artist amũcokeria akĩmwĩra happy Saturday too na ka emoji ka wendo. Comment ĩyo ya Mike ĩgĩtũma andũ mecirĩrie Triza nake nĩ kũrĩhĩria ararĩhĩria na gũthiĩ na Mike makeup artist cukuru gwa ciana ciao na Karagu tondũ Karagu ekaga manjia relationship na Carol Kim. Triza na makeup artist ũyũ wake matikĩrĩ mara confirm kana hihi they are dating, no nĩ makoretwo magĩka tũmaũndũ tũronania kũrĩ na ndariri. Ndigũtenderithia ici makĩria, hau make sure nĩ turn on your notification na subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tucemanie in our next one.